Asanti sana tuigira hau hetagwo ha gutiriha ucio kauga the current passed law by Senate, how does it help the farmer kuongeza pesa ya macadamia and can farmers sell directly without a broker? No mwendie directly utari na broker. Reke njokie kiuria kiu Jenga ndanira ha ndauga murimi we wa macadamia we Meru we Nyahururu we Naikuru we kuria guothe ori ngahingura factory yakwa muthenya wa rucio na ndahingura bei ni ciringi 100 kuri murimi warehe uri agent tondu ni ngimui nie ndi chairman ni tukaria nguhe commission no murimi less than 100 shillings direct na turareha within 24 hours tondu tukwenda kuthukia maritwa maitu kuri thirikari na kurigana uri thirikari ya Kenya Kwanza irauga na ni tuteithĩtie tondu thirikari turi ni wa thirikari na section ino ni eherete mwaka wa 2024 murimi we haririe kuona ciringi 150 twikinya mweri wa kana ta horo wa riri ino tuna ta reja tu ino gwatuka kwayo ri riu tension jenga huraga na exactly no riu ino ri no nginya hura na nyundo tondu wagika ndu kurigana ndungiatura na moko ndungiatura na igego endo ndungiatura na igego ungitiga igego haha ukuritiga hau ni gukurigana na mago makuri ma muthemba uriku riu ngikoro magikone mairia ri tatwira terere itutari tatugutiriha na nagucia jenga nturekio ya arimi kwina arimi jenga by the matwa maratwira twari horo wa gitunguru kia ngwaci umenye kuria gwaitu na kanini kega na cieri na even coaches wa MD gukoragwo na itunguru cia ngwaci na cio ihuragwo ni cia Tanzania na cia Shumari igitunguru rukira masumari na ni thoko eha wa tukamuiga hanini hau urakora ma container kimita nako yoka hau ndugu gucia tukario no horo wigi tukaga murimi ndu naguo moko na ithu tukirikanda cia mugunda tatwira tariri uria mahana murimi wa kawaida riri wina macadamia wina tugombe tatu murimi wa kawaida ri gwake ukoragwo kuhana atia niki kingie nakio tondu wakorwo ndurihitwo kahwari ukiri yake na kuria riu katuge murimi guko gwetu tutikinyite vandu vara mundu auga ni kwara specialize ati akorwo rarima macadamia ni wikara macadamia ri kuria no kwithira murimi uria rarima kindu gigwitwa macadamia most likely aina kawa na ina kindu gitagwa majani na ina ng'ombe cia iria tondu tariu iria ni kinyu tauria wendirie tondu njui ndamurora uguo tamunire kuria ebure tauria riu kuria rirauma ciringi 46 a liter cost of production iyo ni very high nundu wa kindu gitagwa finch tondu finch every time ko irathie iguru irio ko irathie iguru mundu gwitwa ti veterinary tondu agauka for no ito to nginyo giko wina ng'ombe nyingi to kinyo koro no gitire veterinary ng'ombe ma si ndio tondu artificial insemination na tiko kame vande kwa ndawa hii wako dume murari hiyo atia between 500 and 1000 depending on niko gwatia uria mbere ate lazima utarundia pengine kuguru mundu wina tugombe twake ucia trisia na kindu gya gwi shield nakio kauga gatena mbeca na iria mwendagia ko kwina societies kwina groups cio caga ikavirira andu wa new KCC kwina coolers na county government mutaithagia county government ni ikoretwe kiroria those coolers tondu taicio iria mbuci atumitwe by the former governor no uyu ingi nake no arathie na mbere nacio koguo coolers ikuo murimi ndara tiathara nene ni kiria kina problem ni bei mwena dairy nene ta either ya mukuru-ini dairy kana area ikuria Meru twinayo itikinyite kiwango kiu ya runyenjes dairy na ni arimi ni niyo KCC niyo okay. KCC no yeru no vireria vau ndicokerie cirwe ndikena virwa ya Nyeri it's just a bigger cooler tondu you see ni twagire gukora tukiaririo for a process iria but it is not being done
itire kwaga runyenje Andu cost of living maroiga ate maica mahana ate mathuku muno niki tondu andu matena mbia mufuko ugatura ciringi mufuko maica matikoro maina cama urakiendia macadamia milioni ngakwira andu aria engi I may be one among the lucky ones no majority andu a Embu in particular they are suffering ni marararira ni wana makari mwakinya ni kuthomithia ciana kama tarayo basari ciringi ngiri igiri basari na mwana arenda ngiri fees variary ni mbeca cigana we are talking about per term 24,000 ukena rengera mundu ciringi ngiri igiri na ni kwagirire koguo avata kwamba kuvitukira vandu bakunde kashai ngiri cia igiri inaenda chini ikinyiva si ndio tondu ni makinyari aka hali lunch tajira tiriri mugunda-ini waku kuria na macadamia kuri mundu ureciria kuhanda macadamia yathikiriria aigua mitaratara iria muroka nayo riu nouga mundu arehe gwaku factory ni rahingura rucio ni ciringi igana ni ikemwe ikuhe miti igana na no hote kuhanda kindu kingi kuu thiini exactly yes ka kindu gigwita ti macadamia no thie kindu tugaga kindu ta feet 20 apart kindu ta 20 koguo eka yavota kuria about 100 stems no distance ici no ratiga kunu kwara kawa 20 na tugaga ware ukitigana girite gakoro ikirorania wariro mwava ava the next one the other line gatagate kaino ni gwithie gitiganaga ugu so you create space gukuri no ware kawa kana other things koguo ni ukota kuhanda indo ingi gitagate no wahande mboco ni kuri mahandaga no for some time tondu wana the shade ya macadamia yao ka the canopy yayo ikagiria ile ikora na ni coka ikaceho husband ihana ati uhoro wa kuramata no akinyo prune upuranaga na gatho apana kivanga upanga tu wakati toki ria turaruta ukathiri ukirutaga iria ira ukaika kwendekana koguo ikemwe ni kuhe miti wahiga 78 uga handite wega kana igana between 78 and 100 muno no uria ona ngita kiria aria maguthimagira ri moka yuka 78 utagutumania koguo muti umwe ni ukwe kilo 200 koguo handite njikirite na de kilo na ciringi igana nicio ni ngiri 20 muti umwe koguo ndahura maita na miti 78 ikahe 1.56 million gwekera tuli mikio riu uregwa tukiuga milioni imwe na ngiri 500 ma 60 hau akiriho tuli na ndurengetwo igoti uri kuria na kuni kimera kimwe koguo ndahura times 2 imera igiri ikahe milioni 3 na ngiri 100 ria 20 koro watho no weke atia no herio kaimana ino tugutiga kwaria tondu imera ni igiri mwaka atirite reke ngwira kaundu kamwe waihura governor Irungu ena macadamia maingi muno na kurite yakwa nyukurite kieni ikoragwo the best Joshua Irungu kuria kinamba na hau njui mugunda wake na hau ni oi thie kuwira rira mite ya Joshua Irungu na niguo tucemanagia ndaheaga uhoro wa macadamia ndangikuhe ni thiri koragwo hana fa ndarenda ndonge take reke tukirire cost of living tukirikia i kawaida mundu ahana ate andu maroiga ate utaina ngatiriro taru bwana waihura reke ngwire tigane tu macadamia tutu riu turi kuo turathie kumira murimi wa kawaida wa Murang'a kana wa Kiambu mena thina wikuo ni marararira some of them magukia kurarira niki riu reke ngwire mundu uria unegenagio ni mutu ni mundu wa tauni taru waihura na gutuko cio tio nditoire ukure iguturehete ha gwakwa ndiragethire ngonia makiria ma ngonia igana ria kindu o guku makondo Embu rwa Embu aya me apa Embu nie gwakwa ni kuria rwa Embu igana ria kindu riu nie no thika gwete mutu wina goro acha niona gwitu tutiriaga wa bagiti mutumia kwa ni gutheithia theire no mundu uria utena mugunda to cio ri na mundu uria wi tauni ri acio no mamenyaga urito wa maica kiuriki tukiuria atiriri murimi nake itondu nwake kuhanda mbembe nyingi uguo no kwena kamugunda ndabatie kurarira ndabatie kurarira no igwa ndai na mbia muhuko no wahuna nda
mwana ndani gũgĩtwara mwana thukuru towe nĩ wahũna no taru ũkuwa gweta makonia igana rĩa 20 no niĩ ũngĩendia mbia cigana niĩ ndĩ mũrĩmi mũnene niĩ ndingĩiganania na mũrĩmi ũcio mũnini tondũ nako mbembe no ĩkorwo ĩna raithi mũno rĩ nĩ ngiri ithatũ igana rĩmwe rĩ iyo nĩ mbeca ona ĩti mbeca nyingĩ nĩ ngiri magana matatũ niĩ ndikĩenda mwana thukuru ndĩritũ we kwa wĩ nacio nĩ haku niĩ mbeca ciakwa nĩ mwana mũtumia na nĩ ũkũnjino mere kwa nini muthuri na no tũgũgwĩta rĩngĩ thengiũ mũno na nĩ ngũcokeria andũ a Mũkakaju Cooperative Society kũrĩa Nyĩrĩ nĩ andũ a bata mũno nĩ mũranyitania gĩkundi kĩega kĩa andũ 400 nĩ ngũmũsupport ũrĩa wothe ngũhota ngandania cianyu mũtigacarĩria agũri I'm ready to support you nĩ ngũcokeria Cooperative Society ya kũrĩa mũtitũ Kariũa andũ manyitanĩte wega mũno nĩ ngũmũsupport fully na mbeca nyuti gaikara makeria ma mathaa 24 ngwenda kuga atĩrĩrĩ arĩmi na ahũri a biacara a macadamia tũhe Wanjikũ gĩtĩo gĩa kũmũrĩha ciringi 100 na warega kũmũrĩha I'm telling you the truth ndahũrwo riboti niĩ ngũhũra riboti yo borithi tondũ ũguo nĩguo ndĩrauga na nĩguo marũa ma minister Mithika Nturi ndĩrauga asante sana ũcio nĩ Johnson Kihara Macharia nĩwe mũikarĩri wa Nuts Traders Association of Kenya no tuna janga ithu tũgũcia tũgũkũria mĩngũrwa twĩ Nairobi tũtingĩhota kũrangĩra macadamia ona ithuĩ tũtirĩ magira embu okay tikarathĩka thank you ningĩ mũthuri ti John Njiru Kathangu kũrĩ arĩmi a Embu ũkiuga ũhoro niĩ nĩ kuga nĩ wega mũno mbere nũndũ wa ĩno gũtuĩta gũkũ kwaria maũndũ ma thĩna iria ikoretwo ikinyita mũrĩmi wa macadamia na mbere andũ wetu tũkĩnyitanaga na amemerekia movoro nĩ tũkũbota gũkinya tũrĩa tũrauga no atwende kwaria na atongoria thirikari a mbunge yetu nĩguo tuone sheria ĩno tũrarĩrĩria act ĩno ya AFA number 43 atĩ nĩ arutwo akaimana na koguo no akoni ngiuga nĩ wega mũno support yo muvete andũ a Nuts Traders Association of Kenya nĩ tũkũthiĩ na mbere kũmũtetera na nĩ tũgwĩtĩkia ngandamia nĩ gũkinyia barĩa twarĩ ciringi kuma ciringi igana rĩa 80 kũthiĩ magana maĩrĩ tũvoere Ngai na nĩ tũkũthiĩ na mbere tũkũmũiga mahoya-inĩ thank you na tũgũthiĩ na mbere na gũkĩra Ngai na kũrio na atongoria to mahoya-inĩ tu to no ngũiga mahoya-inĩ njoke thiĩ makwa na atongoria nĩo mena maũndũ nĩguo Chabaira tũrĩkĩri hau tũgĩtiriha tuma na John Njiru Kathangu nĩ mũrĩmi kuma kũrĩa Embu na Johnson Kihara Macharia mũikarĩri wa Nuts Traders ijine tũtũnjĩka tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra oro kahora hwainĩ tũgũkorwo na Professor Ngugi Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera ona maya no tũgũthiĩ na mbere kwarĩrĩria hwainĩ akorwo saa 2:08 mwĩmenyererei mũndũ ona ũrĩkũ ndakanamũtahe meciria na maũgĩ ma maheni ma tũhũ marĩa moimanaga na mĩtugo ya andũ arĩa na irĩra iria cia ndũire cia thĩ ĩno no ti kuma kũrĩ Kristo. Amen. Asante sana. Oyo akauga it is true no coffee farmer has been paid. Ucio akauga Kimure hiyo ni ukweli kabisa. Kathangu amesema hakuna hata ndururu. Mimi ni Gideon kutoka Kieni. Ucio akauga morning Jenga, those macadamia gentlemen are great. They appear to know their subject very well. Jegane dungoku makamwagi na rikoro taya nio twathurire ta atongoria matutongorie gandania kahua na masani singireta dhahabu but kauga anyway akauga anyway aithuru oge nake akauga ngatho nyingĩ mũno athuri acio nĩ mangĩatwĩra kĩganda nĩkũ na tũkũmona atĩa tondu twina macadamia onongoro no manyinyi mundu kureha cereal board withika cereal board wakinya cereal board uria muthigari ucio fair nut company eha o andu guthii handu kurora uguo ne kiigo kia black Asante ni ngatho nyingi muno kuri nyuothe mwakorwo mugitwandikira rucini rwa muthe ucio kauga it is true I'm a coffee farmer in Kirinyaga ngai umwe tutire twarihwo kahua maratukombeire ciringi 20 through KPCU na iratinio roni mundu gwitwo Ciro wa ciana poleni sana no ngai nake no twina thuri taya ri no nginagia economy kana uhoro itu wa ukulima no nginya ni ugukira na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ tũgũtigĩrĩra nĩ twamarehe rĩngĩ na rĩngĩ nangi aingĩ tũtigĩrĩre atĩ nginya ũrĩa wagĩrĩirwo no ũkorwo ena
agithikiriria na iguo horo uyu mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime uyu nake uroka gwa kahinda gaka macadamia atirere ngurie Kate kuria ngundi ya macadamia kana macio tutigire Brendan Witho gotire macadamia ogo ndige mind tukunengera na igwe gitwo nguta uria itegwika kuingo turacigura na nyundo na kahi gakwa ikarathuka tarithathi tukunengera maya marutani asanti no wikuo twire kirio twaririirie aya ngatho cia mwanya Mike na nderito kuma mwena ucio ungi wa studio o hamwe na ageni ainyu na mwena uyu ungi mwiroreri ngukorwo ngiutwara kuria matura-ini ngutariria uria maundu marathie na mbere kwigariura nie njitao Kate Muthoni.